Ngoreta gukongona na maitho firi mami woi. Ngoreta mami uria wanjiarira ma woi. Mami taririkana maria mothe twanahitukira na twanatito uria tuconetwo ni ini woi. Twanathinekanio na tukamenwo no Ngai witu ugituteithia nitwigane wega ni wega nitwiga ni wega baba itukarira nuria thindikaga nitugumania nitwanyitanaga tukahoya nawe Ngai witu ugituteithia nitwiga ni wega nitwiga ni wega baba nitwiga ni wega Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media Mobis TV Nyarari ya Murang'a o hamwe na Gikaro na Wambui muthenya umuthi twi guku Kamiti Road twacemania na kairetu karia kara trend kuria mwena wa TikTok na Facebook na undu towe ni ati kairetu gaka ni kairetu ka mundu gwitwo Esiwawiri ni uria wa Waibaki mundu uyu wa Ngai kiria yatuma twethe kairetu gaka ni hena rwimbo kararutire rwimbo rwa maithori muno rwimbo rwa trend muno kuria mwena wa TikTok na ginya Facebook ni turona na ginya video iria maikete na mami wao koguo angikorwo nduri urona no thie hau TikTok ya Esiwawiri werorere ucoke ukimenye niki turaririe muthenya wa umuthi reke tukanyite ogeni guku nigetha gatwire getagwa atia karibu sana guku gwitu. Unaitwa nani? Naitwa Rachel Wanjiko. Unaitwa Rachel Wanjiko. So Rachel nataka kuna wimbo tumeona uli record pale tunaona ikitrend before tuongelele kuhusu hiyo wimbo kuna watu hawajui wewe ni msichana wa nani, unaweza waambia tu? Mimi ni mtoto wa Tata Esi. Rachel ni mtoto wa Tata Esi. Sasa Rachel nataka utuambie hiyo wimbo ina trend ni nini ilikuinspire uandike hiyo wimbo, ama ni mama alikuandikia, ama ulifikiria aje ndio uandike hiyo wimbo? Kuna mtu aniliandikia. Tulikuwa tunapitia mashida mingi sana. Baba katuacha na shida. Lakini sasa hivi tunaonanga tumebarikiwa sana. Ni nini ilifanya uandike, like Kenya ilifanya uandike hiyo wimbo? Ni sababu ya mashida zenye ulipitia, ama ni after mashida zimeisha ukaona uimbe kama testimony? Mimi niliandikanga hiyo wimbo nilikuwa class 5. Tulikuwa tunapitia shida mingi hata tulikuwa tunakukula. Wow. Sasa uko na miaka ngapi? 12. Uko class? Naingia 7. Unaingia 7? Yes. Sababu mamako ni muimbaji, mamako ni msanii. Umesema si mama alikuandikia hiyo wimbo, na hiyo wimbo umeimba vizuri sana. Nani alikuonyesha vile utaimba, ama ulienda aje studio? Unaweza tuelezea vile ilifika hadi urekodi hiyo wimbo? Niliandikanga hiyo wimbo, mama kakataa niende studio. Kamuuliza kwa nini nakatanga. Haya akanipeleka kwa Marcus. Nikaimba, akasema naweza kuwa mwimbaji, akanifungulia YouTube channel. Lakini bado haijatoka. Wimbo ndio ikitoka ndio itakuwa najiita Shiko Wawili. Wow. Very nice. Ni wakiigwa mwiroreri twina Shiko Wawili riu haha, ucio ni upcoming artist. Na rwimbo ruria ainite ni rwimbo rwina maithori muno, rwimbo ona utangiciria mona no andike na no nyende atuhuterie. Naweza taka utuimbie hiyo wimbo, uimbie mtazamaji ndio asikie vile unaimba. Ndokande na ngatho Ngai wakwa ni undu wa maundu maria twekire twanathinekanio na tukamenwo no Ngai witu ugituteithia nitwigane wega nitwigane wega baba nitwigane wega nitwigane wega baba. Wow. Ulidiscover lini uko na hiyo talent ya kuimba? Sababu unaimba vizuri sana. Najua mtazamaji atatuambia hapo kwa comment section. Ulidiscover lini unaweza imba? Nilikuanga naimba wimbo za wenyewe tuko kwa class. Haya.
kuangalia dirisha, sijui nini nilishika, nikaanza kuandika wimbo. Yes. Wow. Uko na hiyo wimbo moja ama kuna nyimbo nyingi umeandika, maybe tungoje zingine? Kwa wimbo nikoanga nayo. Kwa hivyo tungoje wimbo zingine na zingine na zingine. Hiyo wimbo yenye nilikuwa nayo ilikuwa inaenda hivi. Lakini umerekod? Kama hujarekodi wacha usiwaimbie, sababu utaimba alafu upate imerekodiwa alafu unajua huku online kuna kuanga na mambo mingi, si ndio? Umeniambia ulikuwa unaimbanga nyimbo za wenyewe. Ni mwimbaji mgani sana unapenda mwenye ulikuwa unaimba nyimbo zake sana? Kwa naimba za mama. Wimbo inapotea. Ni wimbo gani kwa Jumama ameimba nyimbo nyingi, ni wimbo gani ya mama unapenda sana? Wega iwe kaka. Hebu tuguzie kidogo. Ekiuga yaku nĩ kiuga hĩndĩ ĩrĩa watucerera, we Ngai ũgeka maũndũ ma kũgegania, na rĩrĩa watucereire Jehova ũgĩtũrathima, we Ngai weka maũndũ ma kũgegania, we Ngai weka maũndũ ma kũgegania. Wow. So wacha tuite mama kidogo ndio tuongee na mama na wewe, si ndio? Mama atueleze vile safari yenu imekuwa. Otauo tukugite mwiroreri ni Siwawili ni agioka haha nigetha tukorwo tukiaranirie nake, twacemanie nao guku ho barabara-ini na esi rwimbo rwa mwiritu uyu waku ni rura trend muno kuria TikTok na mwena nginya wa Facebook ni turona. No nyende utwire karugano gaka iritu gaka haria kambiririe kuina na haria wa notice ni karaina we ta mami wao. Wa mbere ngwiciria no uria mundu aciaragwo na kiheo giake, uria wigua ati mwana ni aciaragwo na kiheo giake, tondu okorwo he mundu ngiramenire muno kana ngirathurire muno mwana akeingira industry ni nie, tondu industry ya tukoragwo thiini wayo Castro we wi muira guku twanarumirwo, twanaconorithirio kuo, twanahinyiririo kuo, twanekirwo maundu maingi muno, so ndathura muno nikoka kanjira atiriri tona nikairitu active uguo ati ona maundu ma Sunday school kanitha uguo he ndaigite kanitha niko kari karinda ka Sunday school niko kainithagia kuu na ki kwa hivyo ati na mimi mamu naweza taka kuimba kamura yule ina ine kiwekwa sa kamura siku yenye utaka hivi ufikiri unaweza imba utunge song yako hivi kwa ati sasa umetunga ndio no tuiguane no kaka njiraga atiriri mwana uramutuma cukuru andu aguthi guthoma ari athi gutunga nyimbo au ka andikite nyimbo tari paragraph kamuragia ati sasa hii ni nini, mimi watoto walienda break, mimi nikaachwa nikaanza kuandika song kama ulio andika ciake utigana weini mwana wakwa na guku tikwega industry no ngitura menete undu ucio muno ngitura menete ndingenda kuigwa ni raina no ndia support ni ri ngidona mundu wina ke uguo na kuu na ndona no aine nie ngathio na kwina andu ndana rihira studio Castro wi muira ona ngidana rihira nginya video ngathi ngeka uguo no ngimenya mwana ucio wakwa atie hau au kaka nja ugu wanga una support watu wengine lakini utaki kuni support kamwira we tigana uhoro wa kuina tiguo hindi mweta kindu tu ya saguri ino ndia githi na microphone hindi mweta miaka iri rathira ri nigokire na rwimbo rwa kurap ndikania kuhutiria rwimbo ru akiuka na rwimbo rwa kurap riu anyina rwimbo ru aina ari twari na jana ingi best yakwa aina ni handu gwika ati handu hagwitikira ati kuina ina ngirira tani akuhutiria rwimbo ru tahutia rap tuigue kwanza rap hiyo song ilikuwa una rap ngoreta gukongona na maitho gaufiri mami woi ngoreta mami uria wanjiarire ma woi mami taririkana maria mothe twanahitukira na twanatito uria tuconetwo ni ini woi. Wow. Riu agiukana rwimbo ru okana riu aya rap uguo ri ni ngiamba ngirira ngirigwa atiriri riu eciriirie ati ndeto cia uria twaconetwo ni ini uria twanathinika ngitigana nake twaikara muno igwa ni miaka iri twaikara muno riu this year nigwa njia kunjira mamu nataka kuimba amara ni ndirenda UNESCO tigana wini wini ndungikuguna ukamuthenya umwe ri twina dada Sara ri dada Sara akigwa akira rwimbo ru akira dada Sara marie nake amutware studio to ni ndegete kumutwara studio gima rimwe tikurega mundu arekaga no kuria wiguo meneta kija riu dada Sara kijikira miaka no kaine na jana ngita Sam K best yako kija no kaine no nigakina specifically studio ira karenda kuinigira kija ndira guthi kurekorderwo kundu fulani tugikigeria uguo
ngĩmwĩra to nginya ũkĩinĩra kũu gũkĩrĩ kũndũ kũingĩ tondũ studio ikĩrĩ nyingĩ ũkonderive kũndũ kũrĩa ingĩigua nĩ ũkũnderiva kĩndũ kĩrĩa kĩngĩngenia nĩguo twagatwarire studio tũragatwarire studio by the way rĩu nĩ na ngĩmũtwara ndathi ngera producer akwa ngamwĩra atĩrĩ na tondũ ũrona ngĩrehe mwana ndakĩrĩ inai ndaoke kuga ndanda haha wĩciragia nĩ kũina ina tondũ no ũthikĩrio o thũkũmũthikĩrio akĩne ndaiguire rĩngĩ no aine no ngĩaga confidence yake ngĩrigwo rĩu rĩ kwa gũthiĩ gũitanga mbeca ciakwa na studio mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩ agĩũka rĩu akĩnjĩra atĩrĩ na rwĩmbo rũngĩ rĩu rũrũ araina akĩnjĩra atĩrĩ ngĩmwĩra ko tangĩtunga rwĩmbo rwa kĩgoco ũguo to nginya ũnyine akĩnjĩra aca nĩ nyendaga kũina rwĩmbo rũrũ nĩ ngenaga nĩ ũratwanagerera mathĩna ngaririkanaga mathĩna matwanagerera nĩguo ndakĩmũria nĩ sawa niĩ ndĩramuoya juice kĩndũ last week ndĩramũtwara studio twakinya studio ndĩramakirie Castro nĩ atĩ niĩ nyinaga studio na kĩndũ ithaa rĩmwe na kĩndũ oini na ndagĩka 30 ona mũhũri tondũ akĩhũrĩirwo nĩ Marcus akĩhutia instrument ĩyo kĩmwe ina tuigue kana no aine ũrĩa arekĩra break rwĩmbo na kodi na kiugo kaigua nĩ ina atuthianinie kũ ndagĩka 30 akĩina na makiuga twagĩkoranĩte hau na andũ na makĩmaka mũno makiuga mwana ũcio nĩ aina wega we mũsupport rĩu ndakiuga hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa wĩigua rĩu nĩ ũtindĩkirwo ndũ ndũngĩka yakĩo nĩ ngũmũsupport ũrĩa ngũhota na aragĩthi by then aina rwĩmbo rwega mũno rwa mũciari na rwa kwĩra Ngai nĩ wega tondũ akiuga maũndũ marĩa twanahetũkĩra rwĩmbo rũu no nginya ngũine kuma ibugo kĩa mbere nginya kĩa mũico niĩ ndirũĩ nĩ ngũgeria kũrũmenya nĩgetha ngĩtuĩke ha number 1 fan tũraingĩra TikTok nake tũrakĩrũhutia ũguo andũ maiga hiyo song ikuje na hena mũndũ aramũgũrĩra iratũ kwĩna ũramũgũrĩire nguo ĩmwe arauga nĩ athiĩ akoywo video so I think nĩ ihinda rĩake onake rĩngĩ njata yake caini no ũkorwo mwana ũyũ ingĩaria ndeto ciake Castro ũngĩmaka mũno tondũ ndathomaga we njuge ndũrĩ mũgĩthomo nĩ acenjia ĩnĩ ti mũndũ ũngiuga atĩ nĩ mũthomi ndathomaga nĩ mũndũ no kĩgerio nĩ ũkũrora ũguo ũrigwo gĩkĩ kiuma nako no gakiuga atĩrĩrĩ sometimes to nginya ũkorwo atĩ rĩngĩ nĩ gĩthomo gĩkamũsupport Ngai no amũhe kĩheo gĩkamũsupport na rĩngĩ niĩ harĩa itandĩ ndakinya na wĩini rĩ no ũkorwo nĩwe Ngai agakinyia tũsupportaga iheo ici tũkĩenda o Ngai akonekera mũndũ na gũkũ thutha so niĩ nĩ ngũstand nake ũrĩa Ngai arĩkĩenda eci mwana ũyũ nĩ atwĩra kaũndũ kĩrĩa gĩatũmire aine rwĩmbo rũu rĩ nĩ mathĩna marĩa mwana hĩtũkĩra na akauga nginya ũhoro wa nginya ũrĩa baba wao amatigire mũkĩhĩtũkĩra mathĩna piũ ndiũ ũndũ ũcio we woyaga atĩa kuona nginya mwana nĩ ara notice mathĩna marĩa mũciari arahĩtũkĩra na ũhoro nginya wa baba gũthiĩ ndiũ ũhoro ũcio we ũiguaga atĩa na ũiguaga atĩa kuona ciana nĩ cira feel that pain ya nginya gũtigwo nĩ baba wao hĩndĩ ĩmwe kwĩ ndakorire ciana ciakwa inyitanĩte ikĩhoya na ndamori kĩrĩa marahoera rĩ atĩ manjire marahoera fridge ilikuwa fridge gari na TV fridge gari na TV mahoire Ngai atĩrĩrĩ andathime na ngari fridge na TV tũtirĩ na TV watara ciana iria akũhoera ũgĩe ngari rĩ ona kũrĩa ũraikara rĩ gũtingĩrũgama ngari ona ti kũndũ kwĩna qualification gũtirĩ na gate ya ngari tiga gate ona maguta mamenye rĩngĩ tũtingĩahotire gwĩkĩra ũndũ ũcio ũkĩndigithia no ngĩikara ũguo ngĩra Ngai niĩ ona ũngĩkaga kũnjigua ciana icio ũguo irakũhoya we ũngĩkaigua nĩ ũkamaigua nĩ sawa tondũ mwana arĩ ndakĩũĩ ũru no ũndũ wa makirie nĩ atĩ na maũndũ mangĩ Castro na aciari rĩngĩ twanakora tũgĩka mũndũ amenya atĩ ciana ciake nĩ ihetũkagĩra hĩndĩ mũciari especially the single mothers kana single fathers rĩrĩa mwatigana na mũndũ na kwagĩa atĩ mũndũ mwene gũikara na ciana nĩ cionaga nĩ cianjagia kwa adapt mũtarũrĩa matarane naguo okorwo rĩngĩ nĩ gũikara okorwo nĩ maretana baba nĩ rĩa mbarĩ ariganĩra okorwo nĩ kũndũ kũretana kwa mami makamba makariganĩrwo so ciana rĩmwe nĩ tũcigeragĩria challenges citabati kũgerera na mwana ũcio rĩrĩa athoma ũndũ ũcio rĩ rĩu athĩrĩkia gũthoma ũndũ wake atĩ twanacono nini twanathĩnĩka ũrĩa baba wao maũndũ manatũgereria so makinya hau rĩ we akĩina rwĩmbo yũrĩa ũtakaina ageka atĩa kwĩ mwana wĩ hau ndakaina nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magereire nĩ kuona rĩngĩ kĩrĩa mũciari ũmwe magĩthumburana na mamu wao kana baba wao ndakaina akahikania okorwo mwana wa kahĩ akahikania mene mũciari wa mũtumia kana okorwo mwana wa kairĩtu akamena athuri augage nĩ baba itũ anatũgereria maũndũ maingĩ ndingĩenda mũthuri so mwana ũcio ciana ici nĩ tũcikagĩra kĩũndũ either gĩa kũmabuild kana gĩa kũmamomora rĩrĩa ndaiguire cikwaina rwĩmbo rũu rĩ no kũrĩa ndũngĩtinda ũgĩthiĩ okĩrĩraga rĩ nĩ rwandĩrithie mũno na ngĩrigwo atĩ mwana ũyũ nĩgetha hakiri ciake tũtinde tũrarĩo nĩ thĩna nĩ nahau gabara nĩ ta mĩaka 2 kana 3 no mĩaka mĩingĩ mĩthiangu mwana ũcio nĩgetha ecirie ũguo rĩ nginya ine rwĩmbo aririkanage thĩna ũrĩa twanarĩa rĩ nĩ atĩ eciria no ngĩkiuga anyway
Ngai no akĩrĩ njĩra ĩrĩa akiumagĩrĩria mũndũ no nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre rĩngĩ twĩkoragĩra atĩ as a single parent rwatuĩka single parent due to circumstances due to mathĩna kana ũndũ wothe we wagũtuire single parent ũndũ ũcio tu watũmire ũtuĩke single parent no njugage tiga no kũrĩa atĩ ndũngĩhota gũ-force relationship ndũngĩhota gũ-force kĩhiko no njuge ona ko mwana na aciari nĩ matigana nĩ tũ-build we watigwo na mwana mũbuild kĩndũ kĩega agatuĩka mũndũ mwega rũciũ tau mahoya mau mahoyaga Ngai nĩ amacokeirie hĩndĩ ĩmwe twaikarĩte nao nyũmba ngameraga atĩrĩrĩ sai nataka tufunge tene twahingaga nĩ thĩna tũkahinga tũkahoya thaa ici rĩ tũhoyaga Ngai kama kawaida tũkauga mwana tũgũcokeria ngatho thaa ici ndĩmeraga tũrehinga ti tondũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa fridge yo mwahoyaga nĩyo irio ci hau nĩguo ngari yo mwahoyaga nĩyo ngũmũkua ta mũrika ndimatwaraga kĩrĩma ndimatwaraga kĩrĩma nginya kau kanini ngamehingithia kũu gĩtũmi rĩmwe nĩ ngoraga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ nĩ njũragwo nĩ hinya mwana ũyũ rĩngĩ rĩrĩa ndĩmũhete irio na ngamũrĩhĩra nyũmba na agakorwo nĩ arathoma na agakoma rĩ ndagĩkorwo na stress no niĩ no ngona stress ciakwa rĩngĩ cia kimapenzi cia mũtũrĩre wakwa kana cia ũndũ ũrĩkũ nĩ stress ciakwa no ciniandame no ciage kwandama mwana so mwana ũcio ndamũtiga ahũnĩte wega rĩ nĩ nyonaga niĩ agĩthaithania nĩ Ngai nĩ araigua na ihenya ũkĩha rĩngĩ niĩ ngĩthaithana na ithuĩ tũrĩ andũ a methahia so anyway nĩ ta ũguo ndathikĩrĩria kana nĩ thikĩrĩrie rwĩmbo rwa kairĩtu gaka nĩ ngwĩraga anyarari harĩa na Mũmbi twĩ harĩa tũtanambĩrĩria interview ĩno rwĩmbo rũrũ rũkandirikania ithuĩ twaciarirwo tũrĩ ciana nyingĩ mũno na nĩ twakinyaga handũ thirikari ĩno yarĩ ya Moi nĩ yarĩhagwo cukuru tũkaingatwo cukuru tũkainũka twakora mamu mũciĩ mama agatũnyita moko agatwĩra rekei tũhoye na ngũmũcokie cukuru ĩyo na mũtigũcoka gũkũ rĩngĩ tũgathiĩ ithuothe ũguo tũkũingatĩtwo tũkarũrũngana tũgathiĩ na tũgetĩkĩrwo cukuru no nyende warĩrie mũndũ wĩ harĩa arakua ngoro mũndũ ũhĩtũkĩire maũritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na ena ciana nini na nĩ cirona ũguo kairĩtu gaka kaonire mathĩna marĩa mwahĩtũkagĩra na ũgatwĩra thiri nĩ atĩ ciana ici no citwaraga nginya mahoya warĩrie mũndũ wĩ hau ũkuĩte ngoro akona ta arakinya mũico nĩgetha ciana icio nginya cikahũthĩra njĩra ĩyo kana mathĩna macio ta testimony ya maybe future marathimo mũndũ hau ũrahĩtũkĩra mathĩna na nĩ araigua biũ atĩ mũtũrĩre wake na ciana ciake nĩ ũkinyire mũico we mũtumia he handũ tangĩkinya no mwana waku no akinye we he handũ ithuĩ ta rĩu maũndũ thaa ici ingĩrwo ndũge kamba kana ingĩrwo njikie mũgambo ta ũcio usiku araikia nĩ ndingĩikia tondũ niĩ nĩ thiangĩte mĩaka yakwa nĩ thiangĩte no ko he handũ we ũragira the same with spiritual realm ũngĩbundithia ciana ciaku nĩ kwenda mwaga atĩ ithuĩ tũtirĩ ahonoku tũronio ciana mahoya atĩa mahoya matirĩ specifically atĩ mabatiĩ kũhoyagwo nĩ mũndũ fulani mũndũ mũhonoku mũndũ mwaganu kana kĩ ithuothe tũrĩ a Ngai ũmwe na tũtungataga Ngai ũmwe na Ngai ndarĩ andũ mamwĩtaga baba arĩa angĩ makamwĩta guka na arĩa angĩ makamwĩta cũcũ atĩ kana anko Ngai nĩ witũ ithuothe ona angĩkorwo we kana nĩ kĩrabu ruta kana ruta wĩra ũrĩkũ we wonaga atĩ wĩra ũcio nĩ ũkũraihanĩirie mũno na Ngai ruta ciana ciaku kũhoya niĩ ciana ciakwa ciana nginya handũ niĩ itangĩkinya ngari ona okorwo niĩ Ngai ndaheire nĩ gũkorwo atĩ kasoro ndahoire ngari no ko mahoya marĩa ciana ici ciahoya Ngai atĩ ũgatũhe ngari no igua ambĩrĩtie gĩbungo akauga atĩrĩrĩ gĩbungo gĩake kĩa mbere atĩ twanathirĩkanio tũkamenwo tũkanyararwo nona kuguo makĩhoya mendaga makahĩtũka rĩngĩ na ngari kũrĩ andũ mamanyararire no rĩngĩ ni no ndĩci atĩ nĩ ngũgũra gakari gathiĩ Uber no were ci atĩ twagũrĩrwo ngari rĩ nĩ tũkahĩtũka harĩ andũ matũnyararirie makona Ngai nĩ tũrathimire we situation ni rũragerera currently it's not your permanent situation nĩ kwĩna rũciũ na rũciũ rwĩna hope na ndakwĩra nyita kana kau gaku ndwekĩre mwana waku mentality yakugaga ta uni twatiga na baba ndamerire ũhoro ũcio nĩ wathira mũtikana mũrume mũtikana mwagĩre gĩtĩo kĩa mũciari kana kĩ mũtũrĩre witũ thiĩ na mbere na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ ngero manyona rĩngĩ kwa ngũgĩ wakaraja ngeri mona mũtumia ũtarĩ mũhonoku mũtumia ngeri ũrĩa ũngĩenda no niĩ nĩ ndutĩte ciana ciakwa mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩkenagia na ĩgakenia Ngai atĩ na maikarĩte ũguo me hamwe nĩ gwakwa nĩ kũrĩ watho gũtikomagwo gũtahoetwo na nĩ mokĩranagia we akomire mbere ũrĩa ũngĩ no nginya Chebet ũkĩra tukeni tuombe tondũ ithuĩ tũtũragio nĩ hinya wa mahoya so we ũkuĩte ngoro nĩ kwĩna mwĩhoko na mwĩhoko ũcio we ndũikũrũ we rwĩmbo inĩte ngauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ rĩrĩa tũturĩtie ndu Ngai tũgĩgũthaitha nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ tutihoya kasoro atĩ tũrũgamĩte turagia ndu tũgetungumania tũkarĩra Ngai witũ na agatũigua so mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ndũgetĩkĩre ũikara hau agwĩrĩire ũkĩra wĩhure rũkũngũ ona waga kuma rũkũngũ ruothe we ũraremwo nĩ gũthiĩ na mbere kuruma waremwo nĩ gũkuruma tamba waremwo nĩ gũtamba
kirita nginya ukinyire haria Ngai igite we ugakinya otherwise tunyitagire ciana citu riu ni ndetikirie kunyitagira ti mwana wina talent tondu ciana no agioke na talent ya kuruga kana talent ingi no iko talent yake ni ya kuina ri reke ogikorwo na mwana kwina kaundu kau gaya gwa gutuma we ukinye handu yo tangiakinyire wow. No nyende reke tucoke kwanza haha imbia hao watu 10 hiyo wimbo ndio wasikie vizuri. Mike ishi kuashiria hiyo yako hiyo ina trend, hiyo ndio tunataka. Ndoka ndina ngatho Ngai wakwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire twanathinĩkanio na tũkamenwo nowe Ngai witũ ũgĩtũteithia nĩtwaiga nĩ wega nĩtwaiga nĩ wega baba nĩtwaiga nĩ wega nĩtwaiga nĩ wega baba. Wow. Si rwimbo rũu producer arikia guthondeka ri uratumirwo twi nawe na urarira muno niki kiratumire urire? Rimwe ndungiciria ati kana ni ndeciragia ona ndeciria ati kana no nyine utona ndi ndeciria kuinira mami witu ra ni agikuire ndeciria kumuinira no mwana kuona akiuga ati akuroraga akarira ni ria ndetungumana ndanagura ibarua cia nguo Castro ndi utirite ndaruta ndana imaru guku githura imaguru ngathi na gukuruirwo kundu gwitagwo kwa Angels gwetha wira na ringi ndi kuinuka itari ndanathie bururu tuku na atumia arata tukathi tukorora tuinuke tu ngoro citu tu ciganirwo ni mathina ringi mwana ucio ukona kumbe ni onaga ati ni wathinikaga ndu ndahutio ni ndu ucio ndiga na nima ona nie ingikaga maundu maingi tu makwira Ngai ni ngakwira ni wega Ngai ngikaga maundu maingi magukwira we ni ngakwira ni wega na nikio ni ndaririo muno ni rwimbo ru ndarigwo ai kai mwana angiciria ati nginya ndameraka nima twathinika ngamera ati reke tunyitane tuhoe tunyitane twire Ngai witu kiria turenda ngimera ona kia guka umuthi ona kia guka rucio na kia guka mweri kana mwaka uyu no gigoka ni ithu twitikitie Ngai wa process ati Ngai anjia guguthondekera kiria wahoya Ngai anjia hau aiguira ndiambagia process ya haria kanderivira Ngai rimwe nyona murutire wa Ngai to hana ta marua uria marua matingitumwo kuma US umuthi na makinyo umuthi ni mari process kuria magakinya kuria magathie na kuria ukamagira na warike kumagira uria ugeka namo na ingi mapatana ni maracokio no magatiki process so process ya Ngai ni njega to ni tuika successful na kindu giothe we hoete Ngai umenyege no agakuhe ona we wona ta ikarite we menyaga Ngai no eguka we no one guikara gwaku tari kwa mwaka umwe umweteire miaka 10 kumweteire miaka 7 but undu ucio wahoire ni Castro ndi andu amwe makometikitie Ngai muno ni Castro ndi andu amakometikitie ati ngihoya Ngai undu ndangiaga kunjigwa tondu ana ndeithia ndi mutumia mwe a strong single mother wana thinika na ciana ciake no muthi ni twaga nginya kuri rimwe tukehinga tukanyitana moko tukera Ngai umuthi Ngai tutinoka gukwira tutire irio umuthi tutinoka gukwira Ngai ati tutire mbeca cia cukuru umuthi toka kuga ni wega cokagiria Ngai ngatho nginya thina-ini uri ona wona ni mathina uragerera wacokagiria Ngai thina-ini ucio tondu kuu thina-ini ucio we wi thahabu ni ku uragererio warikia kumira kindu kia mwanya. Wow. Kiritu gaka kuringana na lyrics iria ciero ibo-ini ruu rwake ri ni lyrics very mature na ni kairetu ka miaka 12 ndio ubangite atia musically ohoro wige kairetu gaka gaku negetha kiheo kiu gitiga kiurire na riu ihinda riri wake menya ni muini na araina wega piu reke ngwire ni andu ingi nginya andu agima mangeremo nginya kuina uguo kairetu gaka karaina ubangite atia ohoro wa uini wake? Wabere ndi munache tondu kio ni kenda kunachwo wikeo kiumagira gikaumira gikamutwikira thina handu akimuteithie. Wabere ni ndi mwandiki wa nyimbo icio ciakwa munaga ni ndi yandikagira na ni ukuigwa ndi ndamwite nginya ngamwa kana ngikunerwa kigoco kono kuinore uine ndarenda ru andikite so rimwe ni ukoraga gwi kindu gitagwo kuigana ni ibungo ringi no ukore ni andikite rwimbo na akandika wega muno na akandika but ni rabatara ringi okorwo ni kiugo ikirute haha ugikira haha okorwo ni gifungo mwire gifungo iki nikio ibati guka mbere giki nikio ibati guka gya keri ni kuri gifungo no andu mandikaga rwimbo ukarigo ukaigwa gifungo kiria agubati kuina kia mbere ri akina gya gatatu gya kana ari nakio gikio ki midro yani wakoraga rwimbo ru ngiinda kurigwa to ruti na furu rwimbo ru gya furu ni gubangwo riu ria kanjeri horo rwimbo rwako ri tuikara thira karo andikite ri riu tukiru compose wega tukiru compose ngimwe okorwo ni gifungo iki kumucenjeria okorwo ni gifungo iki okorwo ni gifungo ta kiu gya keri ringi ciragia nikio ngiina kia mbere ngimwe asa giki nikio gibati guka mbere na kio gicokio uguo na to ni mundu nyitaga maundu ri
So I think uguo arahota kwandika rwimbo na akandika kaguo hahe gwikwira uri na hano auge kwaca ni kiugo ngia ndakiguite tene muno kiugo ngia ndakigua na cucu witu no ringi nake ri ndu uko ringi ni endete Gikuyu muno na ni ndu naria Gikuyu na mwanake wako ngimwita hada ngia Gikuyu na Chebet ndangia Gikuyu igo konaga no ngata kio kia Ngai kiundu fulani so ni nguthie ni nguhope ati Ngai ni agwika nake uri arenda anyway. Wow. Ni agutwirite hena channel irahingurwo yake iretwo atia Ciko Wawiri ni arahingũrirwo kiria YouTube channel ti arahingũrwo already ni hingũre andu no muthia mumwe subscribers ori yumwe kura kwa Ciko Wawiri thi kumumwe subscribers rwimbo ni tukuru shoot next week na nigetha tukorwo tukimaikiria kuria YouTube ini Ciko Wawiri tuingire hau ithuothe mafans a Castro Media, Mombis TV, Gikaro na Wambui, Nyarari ya Murang'a na nginya mafans a Ciko Wawiri tondu ni mokaga muingire kuria kwa ati ni Ciko Wawiri Ciko Wawiri wa Ciko Wawiri to subscribe nigetha akirelease rwimbo twake hau tukorwo tukirorera na ni njui kaire tugaka ni karathi kuraya na Ngai ni agukarathima na thauti iyo kenayo njega ti ndito ta yaku ni njega yaku nayo ni ndito riu gaka kahoreire kaororo gathauti kega kararuta ka tune kangi ndiu kana no raigwa ka tune kau nginya mundu akaigwa aine ona mundu utari muini no athie studio ni kuhutio ni ka tune kau tukurikiriria hau ni tugwetha ringi na ringi na kairitu gaka tondu ni kamuini gaitu na ni tukendete na ni karaina wega na no nginya tunyitirire kiheo kiu na to make sure ati ni kaumira na kainira andu na ga pass message kuri andu nigetha Ngai akarathime nie njitagwo Timo Castro na kana regari ni muini uri kuigire endete muno mami wao mami wao na niendete muno ni kuri Ngai wikaga maundu mamagegania ni atuinira ha by the way na ni rwimbo rwega muno tukauga agikorwo werorera video citu na nduri ra subscribe kuria kwa Mombis TV kuria kwa Nyarari ya Murang'a kuria kwa Gikaro na Wambui na ndukariganirwo wa Castro Media na thengio muno ni gutuma tutwike number 1 online Kikuyu Media channel tugacokia ngatho muno na tukauga muthie na mbere na ku subscribe na muhinye notification bell ginya video ini yenge kwa heri tunawapenda sana.